Application-inĩ ya ĩrĩa ũkĩrĩ nayo ya Safaricom harĩa, ningĩ nginya gũkĩhoria thimũ nĩgetha ũkorwo ũgĩcenjia SIM card yaku. Ha, how illicit cash from South Sudan is invested in Kenya. Kana mbeca cia Google, nĩ atĩa mbeca cia Google kuma kũrĩa mwena wa Tanzania cikoragwo cikĩigwo na kũigithio gũkũ bũrũri-inĩ waitũ wa Kenya? Na icio nĩ ingĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria nĩ atĩ bũrũri wa Tanzania nĩ ũrakorirwo ũkĩ-declare state of emergency mũthenya wa ira, nĩguo gũkĩũra nĩkĩ kĩratũmire makorwo magĩkĩanĩrĩra, magĩkĩkia rĩtana rĩrĩ. Ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩirwo kinyi karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ũndũ ũkĩgiĩ ministry ya gĩthomo gũkorwo ikiuga atĩ megũkorwo magĩkĩheana mid-term, na tondũ ũkĩririkana hau mbere-inĩ, cukuru cirabatiĩ gũkorwo cikĩhingwo tarĩki 23 nĩ mweri-inĩ wa Dithemba, no rĩu ũragĩtuĩka atĩ mũico wa mweri ũyũ nĩ megũkorwo magĩkĩheana mid-term. Ici nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria na njĩra nyandandũku. Magĩkĩrĩirwo nĩ kinyi karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya The Standard nĩ atĩ land of fights in coast, long life is now a cause. Maũndũ mangĩ mũndũ mũgũkorwo ngĩgũtarĩria hau nĩ ũndũ wa mũgũnda ũkĩgiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ gũkoretwo na ngucanio cia kahinda. Aha, nĩngũkorwo ngĩgũtarĩria ndeto icio na maũndũ mangĩ. Game changer or more broken promises? Icio nĩ ciũria ingĩ cikĩrĩ karatathi-inĩ ga 43. Nĩngũkorwo ngĩgũtarĩria na kinyi nĩkĩ kĩratũma tũkorwo tũgĩkĩũrio nĩ mũndũ wakorwo agĩcenjia maũndũ kana nĩ mũndũ ũkoretwo agĩcenjia, agĩthũkia kĩĩranĩro kĩrĩa akorirwo agĩkĩrĩra akenya gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, ngorwo ngĩkĩrora karatathi-inĩ ka 47, nĩ ngorwo ngĩgĩkwĩra ũhoro ũkĩgiĩ mũbira thĩinĩ wa Premier League. Nĩ ngorwo ngĩgũtarĩria makĩria. Ũndũ ũngĩ ũkĩrĩ karatathi-inĩ gaka nĩ ũrakĩrĩkana atĩ maseneta nĩ marakĩũrio kana marakĩenda gũkorwo a Kenya gũkorwo makĩeherania na biacara ciothe cikĩrĩ kuma kũrĩa mwena wa South Sudan. Yes, gũkĩra ũndũ ũngĩ ithanakorwo ngĩhutia karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya The Standard, rĩu ngorwo ngĩcokereria ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, na ndeto ĩno iria ikiuma kiuma karatathi-inĩ ka mbere ga kĩama kĩa kana ga ngathĩti ya The Daily Nation nĩ ũndũ ũkĩgiĩ mũtongoria wa kĩama gĩa UDA, nĩwe William Ruto, gũkorwo akiugĩte atĩ we aya gũkorwo agĩkĩehania na kĩama kĩa Jubilee, na nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩrĩ na ngucanio nene makĩria. Kũringana na mĩario yake, ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ manyitanĩte moko na atongoria kumana na ciama ingĩ iria cikĩrĩ kuo, na agakiuga othe nĩ gũkorwo makĩrĩ thĩinĩ wa UDA, na gũragĩtuĩka atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa UDA, nĩwe Deputy President William Ruto, agĩkorwo agĩkĩeherania na kĩama kĩa Jubilee, gũragĩtuĩka atĩ ĩno nĩ ũgwati mũnene ũgĩkorwo ho na ũgũkorwo ũkĩmũikia ũgwati-inĩ wa kĩama kĩrĩa akoretwo agĩgĩikio nakĩo, kana kĩrĩa gĩatũmire gĩakorirwo gĩkĩmũhe mileage ya gũkorwo akĩingĩra ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Icio cikĩrĩ karatathi-inĩ gaka kana nĩho rĩrĩa gũkorwo ikĩrũga na no itanakinya ho, akorwo gĩgũtarĩria mũthenya wa ira mũndũ wĩtwo Jimmy Wanjigi nĩwe ũrakĩrũĩrĩra gĩtĩ kana ũtongoria wa gũkũ bũrũri-inĩ, makĩrĩ hamwe na kana kĩama-inĩ kĩa ODM. Nĩ arakorwo akĩrũĩrĩra ũtongoria wa bũrũri kĩama-inĩ kĩa ODM, na arakorirwo agĩcemania na andũ ethĩ kũrĩa aragĩkorirwo akĩmoria hihi metĩkĩre gũkorwo magĩthiĩ makĩoya kura na magĩtĩkĩre gũkorwo magĩikia kura kĩa gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũkĩerekeire wa 2023. Oho mangĩ makĩrĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya the kana ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ atĩ mwandĩki wa ngathĩti ĩno, kũringana na woni wake, aragi akiuga atĩ ti wega, ti ũru gũkorwo gĩkĩonia mwana kana ciana citũ gũkorwo cigĩkĩramata mbeca cikĩrĩ na cikĩrĩ o nini kana cikĩrĩ na ũgĩ cikĩrĩ o nini thĩinĩ wa mũtũrĩre wao magĩkũra. Ti ũru gũkorwo ũkĩmonia ũrĩa megũkorwo makĩhũthĩra mbeca, ũrĩa megũkorwo magĩkĩramata mbeca ciao. Ĩyo nĩ ndeto ĩgĩkĩrĩrwo na kinyi karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ya The Daily Nation. Ngĩgũcokia harĩa ndeto ĩyo tũkiuma ĩkĩgiĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na kũragĩtuĩka atĩ anjanji gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ makĩgiĩ watho. Gũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩte na mbere na kũheana mawoni mao ngũrani ngũrani, makiuga atĩ matikĩrĩ na ũma kana makiuga atĩ kana mĩonere-inĩ yao ya maũndũ thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa mũthuri wa mũtongoria wa bũrũri akĩgoretwo akiuga atĩ agĩkorwo akĩhania na kĩama kĩa Jubilee. Magĩikia mawoni mao ngũrani ngũrani, angĩ magakiuga atĩ we ndarĩ na ũgwati mũnene ũngĩkorwo wĩkuo akĩrĩ naguo, no angĩ magakiuga atĩ akĩrĩ na ũgwati mũnene nĩ amu kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩakoretwo kĩmũtwara ũtongoria-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ, na magakiuga atĩ na aya gũkorwo akĩrĩ na kana ndeto ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩkĩmũhutia na njĩra nene na nĩgĩkĩmũhũra ihũra inene kĩsiasa thĩinĩ wa siasa cia gũkũ bũrũri. Tũgũkĩona ndeto ĩyo ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere na kwĩgariũra gũceria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ atĩ ũkĩririkana gavana kũrĩa 001 nĩwe ũgĩtagwo Ali Hassan Joho nĩ gũkorwo agĩkĩehera wathani-inĩ wa kaunti ya kũrĩa mwena wa kana ĩgĩkorwo ĩkĩehera wathani-inĩ wa kaunti ya Mombatha ica ikuhĩ kana mwaka-inĩ tũkĩrorete, nĩ amu akoretwo agĩtongoria tamu igĩrĩ. Ũkĩkĩra mwĩrori wakwa wa Gĩkũyũ TV, gĩtĩ kĩa president nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩrĩ na tamu igĩrĩ cia ũtongoria hamwe na gĩtĩ kĩa gavana gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ici cierĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩkĩthurwo gwa tamu igĩrĩ. Na mũtongoria wa kana gavana wa kũrĩa mwena wa 001, nĩkuo kũrĩa mwena wa Mombatha, nĩ ũmwe wa arĩa maragĩkorwo magĩkĩeherera gatagatĩ ka aingĩ arĩa megũkorwo magĩkĩeherera matĩna mao ma kerĩ ma ũgavana, na tũrakĩekerera kana tũgagĩeterera kuona kũrĩa nakuo egũgĩkorwo agĩgĩtwara kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. No tũgakĩrikanio nĩ mwandĩki wa ngathĩti no atĩ mũndũ ũgwĩtwo Nasir nĩwe nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mvita, nĩ ũmwe wa arĩa maragĩkorwo makĩmereria mata gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũgavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Nĩ gĩkoretwo agĩthiĩ na mbere na kũhũra kambĩini ciake, kũrĩa akoretwo agĩkiuga atĩ we nĩ akĩharĩirie gũkorwo agĩgĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, nĩwe Raila Odinga, nĩ ũndũ wa kũmĩrandi, na akiuga atĩ nĩ akĩharĩirie gũkorwo agĩkĩnyitĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM gũkorwo makĩhũrwo tear gas gũtigĩrĩra atĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ akorwo agĩkĩingĩra wathani-inĩ, o gũkorwo agĩteithĩrĩria atĩ gũkorwo agĩteithĩrĩria thĩinĩ wa woi wa license cia biacara kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ĩno nĩ ĩmwe ĩragĩkĩonania atĩ nĩ manakinyi mũtongoria ũyũ nĩ arakĩenda gũkorwo akĩingĩra ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa ODM mwena ũcio, akĩrũĩrĩre gĩtĩ kĩa ũgavana mwena wa kaunti ya gĩcũa-inĩ. Yes, tũgĩthiĩ na mbere akorwo ngĩingĩra karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ya The Daily Nation, kũrĩa nĩ cira ũrakĩrĩ wa ũrĩa wakĩrĩ gavana wa hau gabere wa kũrĩa mwena wa Kiambu, nĩwe gavana wa Gĩthumo, kũringana nĩ agĩrĩirwo gĩkĩhagũrwo na mũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũnini wake, nĩwe gavana James Nyoro, nĩwe ũkĩingĩre ũkĩnyitĩrĩire ũtongoria wa mwena ũcio. Na Waititu mũthenya wa nĩ akoretwo agĩkinyio igoti-inĩ kũrĩa akĩrĩ na cira ũkĩgiĩ kana nĩ ikoretwo akĩrĩ igoti-inĩ wĩgiĩ macira ma kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru, na kwa rita rĩrĩ arakorwo agĩkĩũrwo nĩ ũtonga wake wa ciringi mirioni 52 ũrĩa agĩkoretwo akĩrĩ na cira naguo igoti-inĩ. Na igoti rĩrĩ mwena wa Milimani nĩrĩo rĩrakorirwo rĩgĩtua cira ũyũ, na nĩ estate ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Saika, kũrĩa aragĩtuĩka atongoria na arĩa magĩkoragia mĩciĩ ta ĩno magĩkoretwo makĩrĩ a solar power a solar magĩbatiĩ gũkorwo magĩkĩrĩha, na aragĩkorwo agĩkĩũrwo nĩ mũciĩ kana nĩ ũtonga ũyũ wake. Yes, twengĩkorwo ngĩhutia karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ya The Daily Nation, nĩ ũhoro ũkĩgiĩ mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa ũrakĩrĩkana atĩ thukuru kana arutwo mathukuru-inĩ merĩa gũkorwo makĩheo kahinda ga gũkorwo magĩthiĩ midterm. Hau gabere-inĩ tũragũtarĩria, hau gabere marerĩkanĩte gũkorwo matigũkorwo makĩheo kanya ga gũkorwo magĩthiĩ midterm, tondũ nĩ amu tamu ĩno ĩrabatiĩ gũkorwo ĩgĩthira mweri tarĩki 23 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ ũyũ ũkĩinĩkĩrĩra, na ũragĩtuĩka rĩu nĩ gũkorwo makĩheo makĩheo midterm kuma tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ. wa 2021, akĩrĩ mweri-inĩ wa November, nĩ magakorwo magĩthiĩ midterm nginya Tuesday mweri 23, na ũkanĩte na thutha wa gũkorwo atĩ kwĩna mathukuru maingĩ makoretwo magĩgĩcinwo na arutwo magakorwo magĩcina mathukuru na njĩra nene makĩria, na kũrĩa kũrakĩrĩkana ũndũ ũyũ umanĩte na njĩra ya atĩ gũkorwo arutwo makoretwo na kahinda karitũ makĩrĩ na atongoria a mathukuru, kana marakiuga nĩ makorwo marakorwo makĩhinyĩrĩrio mũno makĩria, na gũkorwo rĩngĩ ũrĩa tũkiugaga na lugha ya gũkũ mtaani gũkorwo magĩtwarwo mahenya na syllabus, na makiuga nĩ mabatara gũkorwo makĩenda handũ megũkorwo makĩhorokia makĩhurũkia hakiri ciao na nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ ũkĩririkana makĩrĩ tamu-inĩ ya kerĩ, ũũ nĩ thutha wa COVID-19 gũkorwo ĩingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ na ĩgakĩgarũrania ũrĩa karenda ya mathukuru yagĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere, na ũyũ nĩguo tũragĩkorwo tũgĩkĩona haha, na ũrĩa gwakĩrĩkana atĩ arutwo aya megũkorwo magĩthiĩ midterm nĩgetha hakiri ciao cikorwo cigĩkĩhorera makĩria na makorwo makĩgĩa na kahinda ga gũkorwo makĩhoreria hakiri matanathiĩ na mbere na tamu ya kerĩ. Mwaka ũyũ wa gĩthomo wao ũgakorwo ũgĩkĩrĩkĩrĩra mwaka-inĩ wa 2021 na mweri-inĩ wena nĩguo kĩgeranio gĩa KCSE gĩgagĩkorwo gĩgĩkĩka, na kuma hau tamu ĩyo ĩngĩ ĩkĩambie, nĩ tũkĩrĩgĩrĩire karenda ĩrĩa twakĩmenyerete ya mathukuru ĩgagĩcokereria mwaka-inĩ wa 2023. Yes, ngĩgĩthiĩ na mbere na marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ itũ citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maũndũ makĩgiĩ marĩa ngũgũthomeire karatathi-inĩ ka mbere, na makĩgiĩ Kipchoge gũkorwo agĩgĩkikia rĩtana rĩa gũkorwo tũgĩkĩgĩa na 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 ũyũ ũyũ ya kana akiugĩte gũkorwo gũkĩrĩ na ũndũ wa atongoria thĩinĩ wa mabũrũri ma gũkũ mwena wa Afrika yothe, makorwo magĩthing'ĩrĩria makĩria ũrĩa gũgũkorwo gũgĩcenjio na ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmenyerera planet itũ na nginya thĩ yothe. Akiugĩte ciugo ici makĩrĩ na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũtongoria wa kũrĩa mwena wa Tanzania nĩwe Samia Suluhu mũthenya wa ira, akĩrirwo agĩkĩaria ciugo ici kũrĩa akiugĩte atĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ mũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria na kinyi gũkorwo ũgĩkĩhonokia bũrũri witũ wa Kenya. Yes, aha. Igĩthiĩ na mbere kũrĩra marĩa makĩrĩ magathĩti-inĩ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngũceria kũrĩa thukuru-inĩ wa Moi University kũrĩa gũgĩkoretwo na thĩna makĩria, na gũgatuĩkana cukuru ũyũ waya gũkorwo ũgĩkĩhingwo kaimana. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo atĩ nĩgũkoretwo na mathirĩ maingĩ makĩrĩ thukuru-inĩ ĩno, na gũcũngĩrĩra gũkorwo na mathĩna maya makoretwo thukuru-inĩ ũyũ, nĩ kũrakĩrĩkana atĩ thukuru ũyũ waya gũkorwo ũgĩkĩhingwo, kana waya gũkorwo ũgĩkĩhingwo. Oho gũtanakĩhingwo nĩ kũragĩtuĩka atĩ bithi ya thukuru ũyũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩongerereka na njĩra ya igũrũ makĩria, nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ igũrũ makĩria, kũrĩa kũrakĩrĩkana atĩ thukuru ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩongerera bithi ona namba ciake ciakinya gũthiĩ maita o merĩ makĩria ma iria cikĩrĩ ho gwa thaa ici. Na nĩ ndeto ĩkĩrĩ karatathi-inĩ ka 12 ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, kũrĩa gũgĩthiĩte na mbere gũkorwo na mĩrũrũngano ya arutani na arutwo thĩinĩ wa thukuru ũyũ. Yes, aha, hakĩrĩ na mũthuri haha ũrakorirwo agĩkĩhotana scholarship nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩandĩkĩte rũgano rũgano thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation, na aragĩtwo Kibet Tanui Tonui, ũrĩa ũragĩkorirwo akĩgwĩra scholarship ya degree, ya masters degree kũrĩa mwena wa Netherlands. Agĩkorirwo agĩkĩandĩka article ĩrĩa yagĩkorirwo ĩgĩkorwo andũ aingĩ makĩenda gũkorwo makĩmĩthoma mũno makĩria. Ũrĩa Datanui nĩ ũkũrũ wa mĩaka 31, na arakorirwo agĩkĩgĩa scholarship ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa Erasmus University ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa kũrĩa bũrũri, nĩ bũrũri wa Netherlands, nĩkuo egũkorwo agĩthiĩ gũthomera degree yake ya science, masters of science degree in urban management and development. Ĩyo nĩyo gũkorwo agĩthiĩ gũthomera kũrĩa mwena wa Netherlands. Yes, aha. Aha, aha. Gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ gakĩonanĩtie mũndũ ũkĩrĩ haha ndirica-inĩ agĩkĩrĩte cai ya yellow, na mbere wake hakĩrĩ na wheelbarrow cikĩrĩ cia rangi wa yellow, na akiugĩte, "I am leaving Jubilee, I am leaving Jubilee." Aha. Na hakĩrĩ na mũndũ ũngĩ haha ũkĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ naguo akĩhingũrĩte mũrango wa Jubilee, na gũkĩrĩ na kĩriga mũno arakĩonekana nĩ no mũtongoria kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na arakĩmuonia mũrango wa nja na akĩmũhingũrĩra mũrango, akĩmwĩra tiga gũtirĩ ũkiuga nĩ ũrauma Jubilee, akĩmwĩra atĩ, "We are kicking you out." Na tukĩrĩ hau nyambĩkĩrwo gĩkunda tũmaĩ ndagĩka oro ĩmwe, ningĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ thũgũrĩ-inĩ na ngĩcokereria ngĩthiĩ na mbere na marĩa makagĩria magathĩti-inĩ maitũ. Gwakorwo kĩnyenyia mĩtambo na mbere na kũnyandĩkĩra harĩa page-inĩ itũ ya Facebook Live, nĩngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Emmaus Affordable Homes and Properties nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti, kũrĩa tũkũreheire Towns View Estate Matu, kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299,000, na oho nĩ ithaa 1.5 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma taũni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University, 50 by 100 nĩ ciringi 350,000 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre, kũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ, na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex, hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, fourth floor, room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, one bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, two bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master ensuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364. 875. 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much, much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabi la Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday, 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, gĩcokeria mĩtambo-inĩ ya kinyĩra nĩ ũgũthiĩte na mbere kũnyitanĩra nani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere kũmuramura magathĩti rũcinĩ rũrũ marĩa tũragĩkorwo tũkĩmuramura rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ha ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ cia arĩa magĩthiĩte na mbere kũnjĩra makĩrĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Akĩona Waithaka wa Jane arakĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ wega mũno makĩria Karondisho agakĩnjĩra onake akĩrĩ o mũtambo-inĩ. MCA MCA mtarajiwa ũragĩtwo Samuel Vaiya wa kũrĩa mwena wa Gĩthĩga agakĩnjĩra onake akĩrĩ mĩtambo-inĩ wega makĩria. Mato agakĩnjĩra nake agakĩnjĩra kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ wa Gĩcii, nake agakĩnjĩra kuma kũrĩa mwena wa Naikuru akĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo mũno, na nĩ akenio nĩ ndeto ĩyo na ya kũmũririkania atĩ akorwo akĩrũaga ũtukũ ma thimũ-inĩ yake agĩthiĩ gwĩkĩra sim card ĩngĩ njerũ. Yes, aha. Tukĩrũkĩte ũguo ũgakĩona Tony wa kũrĩa mwena wa Kajiado nake akĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno. Ruthu wa Kanjabi nake akĩnjĩra nĩ aragĩtwĩrorera akĩrĩ o mĩtambo-inĩ oro nake. Mũrugĩtwo Pastor Shadrack nake akĩnjĩra onake arĩ o mĩtambo-inĩ wega mũno makĩria. Aha. Ngorwo ngĩcerera no arĩa makĩrĩ acio nĩ arĩa makĩtũkĩire mwena wa SMS line itũ ya 0748833123, acio nĩ makĩingĩrĩire gũkĩhĩtũkĩra mwena ũcio. Ngorwo ngĩteng'era nginya kũrĩa mwena wa Facebook, ndagorwo ngĩkĩona we wĩingĩrĩte mwena wa Facebook live, ngĩrwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri yaku ĩmwe kwa ĩmwe. Mũndũ ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ mwena wa Facebook agakĩnjĩra agĩtagwo Kamikore Capri, agake Kamikore Capri agakĩnjĩra kuma kũrĩ mwena wa Gatundu South akĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo, na gũcokia ngatho mũno Capri nĩ gũkorwo ũkĩnyitagĩra na ithuĩ o rũcinĩ. Cindũng'ũ agakĩnjĩra nake aragĩtwĩrorera kuma kũrĩ mwena wa Thika Kĩganjo, gakĩkũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, geithĩka mĩtambo-inĩ. Charles Gĩrĩri wa Shamata agakĩnjĩra kuma kũrĩ mwena wa Shamata Nyandarua County na agĩtwĩrorera. Peter Kimani mmoja thiri twĩ hamwe sana sana sana. Mũndũ ũngĩ ũkĩnyandĩkire ndũmĩrĩri arakĩta mũndũ tukĩrĩ nake mĩtambo-inĩ, ndakĩona ndũmĩrĩri yake na nĩ ĩrora, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Frank Captain agakĩnjĩra kuma kũrĩa mwena wa Kuma kuria mwena wa Runda ni Kiambu County gakĩnjĩra nake akĩrĩ o mĩtambo-inĩ o ũũ wega makĩria. Mũndũ ũngĩ nake ndĩrakĩona akĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis Kimonio Kinyanjui, gakĩnjĩra akĩrĩ kũrĩa mwena wa Airport North Road, gakĩnjĩra onake akĩrĩ mĩtambo-inĩ o ũũ wega makĩria. Ngĩthiĩ na mbere marĩa makĩrĩ magathĩti-inĩ maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngorwo ngĩgũceria kũrĩa kwĩgiĩ mohoro ma counties citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa kaunti ya Laikipia, kũrĩa atongoria matũra gĩcigo-inĩ kĩu magĩthiĩte na mbere na gũkiuga atĩ nĩmegũthiĩ na mbere na kũrũa na njohi citarĩ nja kana njohi njĩkĩrĩre mũkana gĩcigo-inĩ kĩu, kũrĩa maragĩkorwo makiuga atĩ kũrĩa mwena wa Laikipia nĩmegũkorwo makĩrũa na njohi na mũno. Na mũthenya wa ira atongoria aya nĩmarakorirwo magĩgĩita njohi yakinyia o njohi ĩkinyĩtie yakinya o rita 5,000 nĩ marakorirwo magĩgĩita kũrĩa mwena wa Nyahururu. Nĩ ndeto ĩgĩthiĩ na mbere kũrũanwo nayo ĩkĩgiĩ njohi itarĩ njĩtĩkĩrie kana njohi ngananie kũrĩa mwena wa Laikipia. Gĩgĩthiĩ na mbere gakiuga atĩ nĩ kũrĩa mwena wa Uasin Gishu, kũrĩa gavana wa kũrĩa Uasin Gishu nĩwe Jackson Mandago akoretwo agĩcucukĩra CS wa kana nĩ CS wa maũndũ makĩgiĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Peter Munya, maũndũ makĩgiĩ gũkorwo atĩ ndakorwo akĩririkana gĩcigo kĩa kũrĩa mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri thĩinĩ wa maũndũ marĩa aragĩthiĩ na mbere na gwĩka rũhonge-inĩ rũu, na agakiuga atĩ nĩ arakorwo akĩmatiganĩria mũno makĩria thĩinĩ wa maũndũ makĩgiĩ ũkũria wa mwena wa gĩcigo gĩa kũrĩa rũgongo rwa bũrũri, na akiugĩte atĩ gĩgũkorwo kĩmaikia nja nĩ amu onao no a Kenya ta arĩa angĩ, no a Kenya ta kũrĩa aragĩthiĩ na mbere na kũmarehera maũndũ makĩgiĩ ũthii wa na mbere. Agĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Makueni, nĩ kũrĩa mwena wa Kibwezi, Assistant County Commissioner na mwena ũcio akiugĩte kana agakĩũria aikari a mwena ũcio makorwo magĩtĩkĩra gũkorwo makĩhanda indo iria ikũraga kana indo iria ikũraga mĩgũnda-inĩ itũ na kahinda kanini mũno makĩria, akorwo akĩmateithĩrĩria kana makorwo magĩkũra magĩkũria nĩ amu nĩ indo cigũkorwo cigĩkũra na ihenya kahinda-inĩ gaka gũgĩetereirwo mbura iria cikuraga gwa kahinda kanini. Gĩcũa kũu kaunti-inĩ ya Nairobi, Anne Kananu nĩwe ũkĩrĩ mũnyitĩrĩri obici-inĩ ya gavana kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩakoretwo agĩkiuga na akĩra aikari a kũrĩa Dandora atĩ nĩegũkorwo akĩmaikarĩria makĩria waki kana ũhingũri wa kĩharo kana stadium ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mwena wa nĩ ĩtagwo Dandora Stadium. Dandora Stadium nĩgũkorwo agĩkĩmahingũrĩra thutha wa mĩeri ĩrĩ, akĩmera magĩeterere kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ, nĩ amu akiuga atĩ waki wa kana wĩharĩrĩria wa ũhingũri wa kĩharo gĩkĩ ndũgũkorwo ũgĩkĩka nginya harĩa cira ũrĩa ũkĩrĩ ho wa ũkĩrĩ kũrĩa mwena wa EACC ũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere na ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkĩrĩkĩrĩra. Macio ngũkĩona nĩmo makiuma ngathĩti-inĩ citũ kũrĩa mwena wa counties. Aha, na thĩinĩ wa parenting gĩcunjĩ kĩa parenting gĩkĩona haha akĩrĩ na maũndũ mangĩteithĩrĩria family citũ. How forgiving my absentee father set me free. Yes, maũndũ mangĩ ũgĩkorwo ũgĩthoma hau ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Ukiri na state of emergency kuria mwena wa Ethiopia, nĩguo nagĩkorirwo gũgĩkĩrwo state of emergency nĩ ũndũ wa haro iria cigĩkoretwo cikĩrĩ kuo, na gũgakĩrĩkana atĩ ũhoro wa andũ gũceracera nĩ gũkorwo ũkĩrĩ limited. Cabinet secretary kana cabinet ya kũrĩa mwena wa Ethiopia nĩyo ĩragĩkorirwo ĩgĩkiuga maũndũ maya nĩ thutha wa andũ megwĩtwo Tigrayan rebels gũkorwo magĩkĩoete na makĩgwatĩra taũni kana gĩcunjĩ kĩnene gĩa taũni kũrĩa mwena wa Ethiopia, na gũgakĩrĩkana atĩ curfew kana nĩ ta curfew ngiuge nĩ curfew ya kũrĩa kwao nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere the state of emergency kũrĩa mwena wa Ethiopia. Kũrĩa ngũceria kũrĩa mwena wa Lagos, andũ ana nĩ makorirwo makĩũragwo nĩ nyũmba ĩragĩkorirwo ĩgĩkĩgwa, a 21 story building kana nyũmba ya goroba 21 ĩragĩkorirwo ĩgĩkĩgwa kũrĩa mwena wa Lagos, na andũ ana maragĩkorwo magĩgĩkua. Gũceria kũrĩa mwena wa Tanzania, Dar es Salaam, aikari a kũrĩa magĩetereire gũkorwo magĩkĩheo njanjo ya COVID-19, ao njanjo ciakinyiria njanjo 500,000 nĩ makĩrĩgĩrĩire gũkorwo magĩkĩamũkĩra njanjo ĩno kuma kũrĩa ya kũrĩa mwena wa China. Na Tanzania gũgĩkinyĩria thĩinĩ wa Oktoba ĩkĩambĩrĩria nĩ makoretwo makĩamũkĩrĩte njanjo ciakinya o njanjo 1,065,600 na maragĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra njanjo ici. Yes, tuthiĩte na mbere ũguo ndikĩenda gũkorwo ngĩtigĩrĩra kaũndũ oro na karĩkũ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Maũndũ makĩgiĩ biacara, Francis Kimani nake nĩegũkorwo akĩingĩra haha akĩguũria maũndũ makĩgiĩ biacara, no ndũgũkorwo ũkĩhutia na njĩra nguhĩ mũno makĩria nĩ ũndũ ũkĩgiĩ ũcenjania wa mbeca kũrĩa ndora ĩmwe ya kũrĩa mwena wa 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 Amerika ĩrakorwo ĩgĩcenjanio na irakĩgũrwo na ciringi 111 na ĩgakĩendio na ciringi 111. Sterling pound ĩgakorwo ĩkĩgũrwo na ciringi 152 na ĩgakĩendio na ciringi 152. Mbeca cia kũrĩa Uganda ikagũrwo, mbeca ya Uganda ĩkagũrwo na ciringi 31 cia gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkendio na ciringi 32. Mbeca ya kũrĩa Tanzania ĩkagũrwo na ciringi 20 na ĩgakĩendio na ciringi 20. Mbeca ya kũrĩa Rwanda ĩkagũrwo na ciringi 9 na ĩgakĩendio oro na ciringi 9. Mbeca iria ndagũtiga mũno nĩndĩragũthomera maũndũ makĩgiĩ ũcenjania wa mbeca nĩ ya kũrĩa mwena wa China, atĩ ciringi ya kũrĩa China ĩrakorwo ĩkĩgũrwo na ciringi 17 ĩgakorwo ĩkĩendio na ciringi 17. Yes, ndora makĩgiĩ maũndũ makĩgiĩ thũgũrĩ ngakĩona nĩ mekĩrĩirwo mũno na kinyi gũkũ. Aha, ngorwo ngĩthiĩ ũguo ndĩkĩrĩirie na marĩa makiuma ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation. Nĩ gũkĩona ta hakĩrĩ kaũndũ ndagĩkorwo ngĩgĩtigĩrĩra. Mangĩ nĩ makĩgiĩ mĩthako ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rigi cia gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Koguo ũyũ ũkĩrĩte maũndũ makĩgiĩ mũbira nĩ ũrakĩũrio ũkorwo kana ngagĩkũria akorwo ũgĩcerera tũratathi tũu twa ngathĩti ya The Daily Nation. Ũndũ ũngĩ ndĩrakĩenda gũkorwo gĩkĩrora nĩ ũndũ ũkĩgiĩ makaunti na thirĩ wa bũrũri ũragĩtuĩka atĩ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩongererekeire mũno makĩria, kũrĩa ũragĩtuĩka atĩ ĩkorwo ĩrĩkĩrĩ igũtha gũkĩrĩ makaunti gũkũ bũrũri-inĩ, na magakĩũrio atĩ magĩrĩire gũkorwo magĩetha ũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩ mbeca ciao. Kũragĩkĩrĩkana ta kaunti ya kũrĩa mwena wa Nakuru no ĩkorwo ĩkĩ mbeca ciao kũrĩa matangĩhota gũka kana na mage gũkorwo makĩrĩgĩrĩra mbeca cia thirikari nene, makĩũrio no mahote gũkorwo makĩ mbeca ciao na matige gweterera o iria cia kaunti cia thirikari nene. Makiuma ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, niĩ ngunde tũmaĩ ndagĩka oro ĩmwe ngĩcokereria, ngorwo ngĩcokereria na ngathĩti ya The Standard. Na mbere na kũnyandĩkĩra nĩngorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ. Ndũkanyigĩre mũtambo, gũkũ nĩ kwa Gĩkũyũ TV, bũrũri wa Mũgĩkũyũ, ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Emmaus Affordable Homes and Properties nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti, kũrĩa tũkũreheire Towns View Estate Matu, kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299,000, na oho nĩ ithaa 1.5 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma taũni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano, Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University, 50 by 100 nĩ ciringi 350,000 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre, kũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ, na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor, room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, one bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, two bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master ensuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with Star Times Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much, much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabi la Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia, msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday, 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life. No! We no! Nĩkĩ ũraiga mbu? Ĩtondũ nawe nĩ ũrauga mbu, we ũrauga mbu nĩkĩ? Ngai. We wĩ ũ? Nĩkĩ? Nĩkĩ ũreka gũkũ? Atĩ ndĩ ũ? Ii. Nĩkĩ gĩkĩ mũndũ gĩkĩ awana ũũ? Tiga wana, itũtiraire nawe gũkũ na tũronanire nawe hwaĩ. Ngai. Tũraire nawe gũkũ? Haiya, ĩni. Ũrĩrĩ ũmwe? Ndioĩ, rĩu ũrenda gũtua ndũraririkana. Ngai. Niĩ ndiraririkana. Na gũtirĩ kĩndũ gĩakwa tangĩ itangĩrĩa. Nĩkĩo kĩu. Wow! Ah! Aki, you're such a babe. Hey! Ũngĩtira maitho na igũrũ, ndũkarore mũndũrũme, ndũkarore ũ, tondũ acio othe matingĩgũteithia. Ngai nĩwe ũrĩkũheaga ũteithio rĩrĩa wabatara. Koguo ingĩhonoka na ndige maũndũ maya mothe nĩ nguona wĩra na Ũkuona wĩra ona to wĩra, ũheo gĩtĩo itũra, wone mũthuri, ũikare wega na ũgĩe na family. Tianyu na njĩra ĩrĩkũ mbeca ciakwa? Ĩ twĩna baby. Atĩ? Atĩ baby, no ũreta baby. Atwaiga atĩa? Ĩ mũhiki ũyũ wakwa. Ũgeta mami baby. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mami, nama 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 ndũngĩconoka. Mũndũ wa nduthi. Mũndũ wa nduthi nĩkĩ mũrerana? We nawe rĩ, mũndũ wa nduthi, nduthi ĩno rĩ. Nduthi ĩno. Rĩu ningĩ baba nĩndakũha nĩ ũndũ wa mwaki. Ithe witũ wa matu-inĩ mwehererie magerio marĩa mamũkoraga baba mecirĩtu iria nga witũ ikoragwo itũmĩtwo nĩ ngoma. Nĩkĩ andũ aya? Nĩkĩ andũ aya? Nĩkĩ andũ aya? Nĩkĩ andũ aya? Nĩkĩ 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 kũrathiĩ na mbere nĩkĩ? Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Emmaus Affordable Homes and Properties nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ wendia wa broti kũrĩa tũkũreheire Towns View Estate Matu kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 299,000 na oho nĩ ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma taũni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University 50 by 100 nĩ ciringi 350 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre ũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa mĩeri ĩtandatũ. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, one bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, two bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master ensuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 9. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with Star Times Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much, much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabi la Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia, msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday, 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Ooh, no! We no! Nĩkĩ ũraiga mbu? Ĩtondũ nawe nĩ ũrauga mbu, ũrauga mbu nĩkĩ? Ngai. We wĩ ũ? Nĩkĩ? Nĩkĩ ũreka gũkũ? Atĩ ndĩ ũ? Ii. Nĩkĩ gĩkĩ mũndũ gĩkĩ wana ũũ? Tiga wana, tũtiraire nawe gũkũ na tũronanire nawe hwaĩ. Ngai. Tũraire nawe gũkũ? Haiya, ĩni. Ũrĩrĩ ũmwe? Ndioĩ, rĩu ũrenda gũtua ndũraririkana. Ngai. Niĩ ndiraririkana. Na gũtirĩ kĩndũ gĩakwa tangĩ itangĩrĩa. Nĩkĩo kĩu. Wow! Ah! You're such a big guy. Ũngĩtira maitho na igũrũ, ndũkarore mũndũrũme, ndũkarore ũ, tondũ acio othe matingĩgũteithia. Ngai nĩwe ũrĩkũheaga ũteithio rĩrĩa wabatara. Koguo ingĩhonoka na ndige maũndũ maya mothe nĩ nguona wĩra na ũkuona wĩra ona to wĩra, ũheo gĩtĩo itũra, wone mũthuri, ũikare wega na ũgĩe na bamĩrĩ. Tianyu na njĩra ĩrĩkũ mbeca ciakwa? Ĩ twĩna baby. Atĩ? Atĩ baby, no ũreta baby. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, mwirori wa Gĩkũyũ TV ngagĩcokereria mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere kũmũrũmũra marĩa makĩrĩ magathĩti-inĩ maitũ, magĩkĩra na ngathĩti ya The Standard kũrĩa kĩongo kĩayo gĩkiuma "Is this Raila's running mate?" Nĩ gĩkiuma kĩongo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na gĩkĩrora ndeto ĩyo na kinyi, gũgagĩtuĩka atĩ kana nĩgũkĩririkana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM akĩrĩ kũrĩa Kana makĩrĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri makĩrĩ nja wa bũrũri, kũrĩa magĩkorwo maragĩkorwo magĩkĩarĩrĩria maũndũ ngũrani ngũrani, na gũkĩrĩkana atĩ kwaya gũkorwo ũyũ nĩ ũndũ ũmwe gũkorwo gũgĩkiumana na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM gũkorwo gĩkĩheana nũ ũgakorwo arũgamĩte ta mũnini wake thĩinĩ wa ũtongoria wa mwaka twerekeire wa 2021. Gũkĩrĩkana atĩ hihi aya gũkorwo akĩgweta mũmbunge wa tene wa kũrĩa mwena wa Gatanga nĩwe ũgwĩtwo Peter Kenneth atakĩrĩ ta mũnini wake. Oho kũragĩtuĩka atĩ andũ arĩa marakĩmererio mata nĩ mũndũ wothe ũrenda gũkorwo agĩtongoria kana akĩrĩ ũtongoria-inĩ wa bũrũri, ũragĩtuĩka amwe ao nĩ kana andũ arĩa atongoria a kũrĩa mwena wa kĩrĩma arĩa andũ othe marakĩenda gũkorwo makĩmereria mata magakorwo makĩrĩ anini ao thĩinĩ wa gĩthurano twerekeire kĩa mwaka wa 2022. Ũmwe wao nĩ Martha Wangĩrĩ wa Karũa, ũcio nĩ wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, akĩrĩ na Peter Munya na akĩrĩ na speaker wa bunge Justin Muturi. Acio nĩo arĩa maragĩkorwo magĩkĩmererio mata nĩ mũndũ wothe ũrakĩenda gũkorwo akĩenda ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Yes, na tũgakĩeterera gũkiugua kana tũgĩkĩone hihi no ũgakorwo agĩkĩheo kanya kau agakorwo agĩkĩrũgama ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Oho tũgĩetagĩrĩra nake mũtongoria wa kĩama kĩa UDA nĩwe ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto akorwo nake kana akorwo nake agĩgĩetha nũ magakorwo magĩkĩrũgama nake, na tũragĩthiĩ na mbere na gwethana na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩgetha tũkorwo na interview kana tũkorwo na ndereti nake ya ĩmwe kwa ĩmwe, na tũgũgĩethana nake na nĩngũkwĩra mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmũrehe haha mĩtambo-inĩ. Yes, gĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Nyali nĩwe wĩtagwo Mohamed Ali nĩ agĩkoretwo agĩkinyio igoti-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa gũkĩrĩkana mũndũ arũgamĩrĩire na akĩmũruta thĩinĩ kana akĩmũruta njera anyitĩtwo na cira ũkĩgiĩ maũndũ makĩgiĩ itoi gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ akoretwo agĩtwarwo kũrĩa igoti-inĩ na agakorwo akĩrekererio na bũndi, akorwo akĩrekererio na bũndi kũrĩa akĩrĩtwo atĩ akorwo akĩharĩirie ũkorwo agĩthiaga igoti-inĩ o ihinda rĩothe abatarania nĩgetha gũkorwo agĩteithĩrĩria na mĩhang'o ya gwethana na mũndũ ũragĩtwo Patrick Wambugu ũrakĩrĩkana atĩ arutirwo nĩ mũtongoria ũyũ kana nĩ mũmbunge ũyũ wa kũrĩa mwena wa Nyali, na gũkĩrĩkana atĩ akĩrwo nĩ abatiĩ gũthiaga na kũriboti thĩinĩ wa igoti rĩu, no ũrakĩrĩkana kwahikinya maita 18 na ndakoretwo agĩthiĩ thĩinĩ wa cikaro cia igoti kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na gwakĩrĩkana atĩ mũmbunge wa kũrĩa Nyali nĩ kana tugana kĩmonimoni nĩwe ũkĩhũrĩtwo responsible thĩinĩ wa kwaga kwa mũndũ ũyũ. Yes, ngĩgĩthiĩ na mbere ndeto ya kĩeha ĩkĩgiĩ endwa erĩ na twana twao twĩrĩ twa airĩtu arĩa tũrakorirwo tũgĩkua mũtino-inĩ wa barabara ũrakorirwo ũkĩhanĩka barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Naikuru. Marakĩrĩkana ũrakorirwo na mũtino ũyũ ũũ nĩ thutha wa gũgĩkorwo makĩohete thabarĩ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a makĩerekeire kaunti ya Kiambu mathiko-inĩ ma ũmwe wa bamĩrĩ yao, no icera rĩrĩ kana mĩhang'o ĩno ya mũthenya wao ndĩnakorwo ĩgĩkĩrĩkĩrĩra wega, kũrĩa maragĩkorirwo magĩkĩhurũka hau hau thutha wa ngari ĩrĩa ĩrakĩmakuĩte gũkorwo ĩkĩrĩ na mũtino wa barabara. Yes, gũceria kũngĩ nakuo gũkĩrĩ na mũndũ ũkinyitĩtwo nĩ gũkorwo agĩkũria bangi gũkũ bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana bangi gũkũ bũrũri-inĩ ndĩkĩrĩ gũkorwo ĩgĩkũrio, na gwakĩrĩkana thĩinĩ wa bũrũri andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkũria bangi kũrĩa makoretwo magĩgĩaka mĩciĩ na makĩmĩrigicĩria na thingo nene mũno makĩria ũndũ ũtangĩona thĩinĩ, kũrĩa kũrakĩrĩkana aingĩ ao kũu thĩinĩ makoretwo magĩkũria bangi. Na thĩinĩ wa gũceria kũringana na mwandĩki wa ngathĩti ĩno ũrĩa akiugĩte, thĩinĩ wa Novemba 1 thigari nĩ makorirwo makĩmunya bangi ya kinya ciringi mirioni 5.9 kũrĩa mwena wa gĩcigo kĩa Bahati, na ũrĩa ũrakwĩrwo gũkorwo agĩkũria bangi ĩno nĩ mũndũ wa ũkũrũ wa mĩaka 29 ũrĩa ũragĩtuĩka nĩ athiĩte ithũrĩro. Thĩinĩ wa Oktoba kana mweri-inĩ wa 10 tarĩki 22 borithi nao magĩkorwo magĩthiĩ mũciĩ-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Bondeni slums kũrĩa bangi ya ciringi mirioni 1.2 yakorirwo ĩkĩnyitwo. Thĩinĩ wa April 23 borithi nao magĩthiĩ kũrĩa mwena wa London Estate kũrĩa magĩkorirwo magĩkĩnyita bangi ya ciringi mirioni 15. Thĩinĩ wa February mwaka-inĩ ũyũ borithi nao makinyita bangi ya kĩrĩ wa ciringi mirioni 81 kũrĩa mwena wa Kedong Ranch. Na andũ 14 magĩkorwo magĩkĩnyitwo na na magĩkinyio igoti-inĩ nĩ gwĩkũĩrwo na ũkũria ũyũ. Gakĩoneka andũ anga hihi nĩ makĩũrĩire biacara ĩyo. Na njĩka kuona mũndũ ũgĩikĩtie kameme kũrĩa mwena wa online akiuga mũgũnda-inĩ, kana agĩkĩrwo comparison ya gũkorwo ũgĩkũria mbembe, gũkorwo ũgĩkũria bangi, agĩcompare ikũnia rĩa mbembe na ikũnia rĩa bangi. Ndikĩũĩ mathabu marĩkũ ekĩte. Ũgagĩkũririkania mũrori wa Gĩkũyũ TV nĩ atĩ bangi ti njĩtĩkĩrie gũkũ bũrũri-inĩ, na ũkĩmenye wakĩnyitĩkana nayo nĩ gũkorwo ũkĩrĩ handũ hairũ hairũ mũno makĩria. Mwaki ũrĩa wakĩrĩ kũrĩ mwena wa Buruburu Girls High School nĩ ũkoretwo ũgĩkĩ-highlightwo haha, kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ mĩrango ya emergency yakĩrĩ mĩhinge, na ũragĩtuĩka atĩ kũringana na mwaria akiuga atĩ cabi ciakĩkoretwo kana mũndũ ũrĩa wagĩkoretwo akĩrĩ na cabi ici ndakĩrĩ hakuhĩ na thukuru. Gakĩoneka ũcio nĩ ũgwati mũnene ũrĩa wakĩrĩ kũrĩa mwena wa Buruburu Girls. Rĩngĩ nĩkuo wakorirwo ũgĩcũngĩrĩria mwaki ũyũ gũgĩkorwo ũkĩrĩ na ũgwati mũnene mũno makĩria. Gũgĩkoretwo na mĩaki ya mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ gwa kahinda ga ica ikuhĩ, na ĩkoretwo ya gũthomera ngathĩti-inĩ ya The Standard ũrĩa arutwo magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩgĩcina mathukuru, na Ngai kũririkania atĩ kana Ngai kũririkania ngũhe kahistory kanini ka mathukuru managĩkorwo magĩcinwo harĩa hau kabere-inĩ. Mwaka-inĩ wa 1998, thukuru wa kũrĩa Bombululu Girls High School gwakorirwo gũgĩcũngĩrĩra, ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, kũrĩa gwagĩkorirwo gũgĩcũngĩrĩrwo airĩtu 26 gũkorwo magĩkĩhĩa nĩ mwaki makĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ciao cia gũkoma. Kũgĩrĩkanaga mwaki ũcio waumanire na gũkorwo gũkĩrĩ na thĩna wa gathitima. Thĩinĩ wa mwaka wa 1999, thukuru wa kũrĩa Nyeri High ũgĩkorwo ũkĩgĩa na itharĩkĩra kũrĩa gwakorirwo gũgĩkia arutwo ana magĩkorwo magĩkĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Mwaka-inĩ wa 2001, Kianguli High Secondary School, arutwo makinyia 67 magĩkorwo magĩkĩũrwo nĩ mĩoyo yao thĩinĩ wa mwaki kũrĩa mwena wa Machakos, kũrĩa mwaki ũyũ aha mwaki kana kũrakĩonekana hĩndĩ gwakoretwo kaingĩ gũkĩrĩ na mageria ma gũkorwo gũkĩrĩ na tharĩkĩra thukuru-inĩ ũcio. Gũceria rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2012, thĩinĩ wa Asumbi Girls Boarding Primary School, kũrĩa kũragĩtuĩka gwakĩrĩ na mwaki ũrĩa wakĩrehirwo nĩ thitima gũkorwo cikĩrĩ na gathĩna, na arutwo anana magĩkorwo magĩkĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Ici ikuhĩ makĩria yakĩrĩ kũrĩa mwena wa Moi Girls, kũrĩa arutwo 9 makorirwo magĩkĩũragwo thutha wa mwaki gũkorwo ũgĩakanĩte thukuru-inĩ ũcio. Ĩyo nĩyo kana nĩ ũndũ wa ica ikuhĩ ũrĩa ũkĩrĩga gũkũ bũrũri-inĩ. Ha yes, ndirikana ta he kaũndũ ndĩratigĩrĩra ngathĩti-inĩ ĩno, nĩ amu maingĩ nĩ marĩa ngoretwo ndakĩhutia thĩinĩ wa aha wa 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 ngathĩti ya The Standard, na ngakĩona ndikĩrĩ na ũndũ ndĩrahana ta ndĩratigĩrĩra na thutha, na thiĩ ndĩkĩrĩirie ũguo na ngathĩti ya The Standard rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikuona ta hakĩrĩ na kaũndũ ndagĩtigĩrĩra na thutha maũndũ makĩgiĩ mũbira thĩinĩ wa Super League kana kũrĩa mwena wa English Premier League makĩrĩ haha karatathi-inĩ ga thutha. Ũyũ ũkĩendete maũndũ makĩgiĩ mũbira nĩ ũkorwo wacirĩra karatathi-inĩ kau ka hau thutha. Thiĩ breki ya ndagĩka 1 nĩgetha ngĩcokereria korwo ngĩcokereria na ageni akwa mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthĩ, korwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa mangĩthiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo ndũkanyengenyũre mĩtambo, nĩ ndĩracoka na ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra thĩinĩ wa SMS line 0748833123 kana kũrĩa mwena wa Facebook live nĩ kwa Gĩkũyũ TV official, nĩ ngorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri yaku ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ. Yes, niĩ ngunde tu maĩ ndagĩka oro ĩmwe, nĩ ndĩracokereria mĩtambo-inĩ, ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies, documentaries on Nat Geo Wild, and non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today. There is never a dull moment with Star Times Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much, much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Emmaus Affordable Homes and Properties nä ithuä tå tongoretie harä wendia wa broti kå rä a tå kå reheire Towns View Estate Matu kå rä a 50 by 100 nä ciringi 299 na oho nä ithaa rĩmwe na nuthu kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na nuthu ithaa kuma tauni ya Machakos. Oho marĩ na mĩgũnda ĩngĩ mwena wa Makutano Paradise Gardens Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Kemri University 50 by 100 nĩ ciringi 350 peke yake. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre kũrĩa ũrarĩha na gĩcunjĩ gĩa 10% deposit, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno ya Emmaus Affordable Homes ĩrĩ na ready title deed, maĩ, thitima, mabarabara, mathukuru na thibitarĩ irio hakuhĩ na ũgitĩri nĩ tosha. Oho ĩrĩ na tĩri mwega wa kũrĩma oro ũndũ ũmwe na gwaka. Wabici citũ cirĩ nyũmba ĩtagwo Jewel Complex hakuhĩ na TRM Mall, Roysambu kana Kahawa West, 4th floor, room number 44. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ ũkĩhĩtũkĩra 0710 455421 kana 0710 456802. Emmaus Affordable Homes and Properties. Unlock your future. Invest with Emmaus. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabi la Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia. Mechi ya hisia msisimko. Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, mũrori wa Gĩkũyũ TV kagĩcokereria mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ngũkwĩrĩire kikiuma ndĩkĩrĩ na ageni na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao na njĩra ya thimũ ĩmwe kwa ĩmwe. Na nĩ ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩingĩra nao nĩkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gavana Kĩbugi nĩ wa kũrĩa mwena wa kaunti ya Murang'a, na akorwo agĩkĩarĩrĩria maũndũ makĩgiĩ kahĩĩ. Nĩ mũrũĩrĩri wa mũndũ ũgwĩtwo boy child, kana mwana wa kahĩĩ, nĩwe agĩkoragwo akĩrũĩrĩra makĩria. Nĩkĩrĩ na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na no mũtongoria wa university kũrĩa mwena wa kana nĩ kũrĩa mwena wa kũndũ gũgĩtwo Laikipia, na agĩtagwo Kinuthia, nake nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake thĩinĩ wa mĩtambo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Acio nĩo ageni arĩa ndĩkĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngorwo ngĩambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Bwana Kĩbugi. Good morning. Good morning to you. Yes. Niĩ ndĩ gũkũ Murang'a. Ongereria mwana wa kahĩĩ Nĩguo. nĩgetha tũkĩgerie kuona kana rũciũ rwitũ nĩ rũkwagĩra. Yes. Tondũ nĩ ũgũkũhe na nginya rĩu project ĩno he handũ ĩrahutia no na nginya mathukuru ũrĩa macinirwo. No nĩ ũreri ũrĩa wambĩtie kuma na gũkũ thĩ. Na nĩkĩo kwĩna mathĩna maya, na nĩgetha rũciũ rwitũ rũtikanakorwo rwĩna mĩtugo ta ĩno rĩ. Nĩkĩo project ĩyo ĩnyitĩte mwaki na nyambe ngĩgeithie mũthikĩrĩria wothe. Tondũ nĩo magĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Nĩguo. Na magĩikare me tuned nĩgetha tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa mara affect bũrũri ũyũ rĩ. Nĩguo. Makorwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ. Yes. Asante sana. Yes, Kĩnuthia nawe korwo ũgĩtũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩkwambĩrĩria na kũgeithia mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV. Yes. Ngakĩmageithia mũno mĩaraho ya ũmũthĩ. Marĩtwa nĩ Kĩnuthia wa Wambũi. Nĩguo. Na ngĩkĩrĩ mũkũrũ wa Laikipia. Nĩguo. Ithuĩ tũtirĩ na hũũ no gũthoma tũkĩraga andũ moe kura ona gũtuĩka nĩ irahingirwo ira. Na nĩndĩrona maũndũ maingĩ na ũhoro wa ũtongoria gũkũ university tũrakĩrũrĩra. Nĩguo. Tondũ cia mbeũ njĩthĩ nĩ ũrona ona secondary ikĩgomaga gũkũ university nakuo nĩ lecturer maragoma ti arutwo. Rĩu twakĩrigwo thirikari nĩkĩ ĩtarakĩenda kũruta ĩtarenda kũrĩha arutani aitũ. Nĩguo. Na maũndũ maya no tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria. Yes. Yes, tukiingira ndereti-inĩ na kaũndũ bwana Kĩbugi akorwo akĩgweta nĩ kaũndũ gakĩgiĩ mathukuru gũcinwo na ngakĩũria hihi tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ na kũrĩa nĩ inyuĩ mũkĩrĩ ground inyuĩ rĩngĩ mũrakĩarangia na arutwo aya ta bwana Kĩbugi nĩ ndamenya nĩ ũkoragwo ũkĩ interact ĩmwe kwa ĩmwe na arutwo thĩna wĩ ha kana nĩ ha thĩna ũrokĩra thĩinĩ wa arutwo aitũ gũkorwo atĩ nĩ maracina mathukuru na njĩra nene mũno makĩria. Kĩbugi? Haha hena thĩna mũingĩ mũno. Tondũ o toguo ndauga kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ nĩ ũregi ũrĩa wĩnaguo wa ciana. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ciana iria ciĩ secondary nĩ irahũthĩra drugs na rate nene mũno. Nĩguo. So as much as nĩ tũrageria kũgeria kũrũĩrĩra atĩ gũcaragia tũmaũndũ twa midterm tũmaũndũ ta tũu ũguo, ithuĩ tũgĩthoma maũndũ mangĩ tũtiakoretwo twathiaga kwanja from Monday to Saturday na tũtianegenaga tondũ tũtirĩ na influence ya kĩndũ kĩngĩ kĩ mwĩrĩ-inĩ rĩ. Nĩguo. Nĩ tũhotaga kũmenya nĩkĩ tũgĩrĩte thĩinĩ wa thukuru. Kĩrĩa kĩreka ciana iria ciĩ thukuru nyingĩ nĩ body ciĩ thukuru, but the real them nĩ yakuirwo nĩ ndawa. Nĩguo. Na kũngĩkwo research wega ona kũu ũguo ngiri-inĩ nĩ no ũkorwo nĩkuo ndawa cigeragĩra. Nĩguo. Otherwise magakorwo mabanganĩte na community ĩrĩa ĩ around ũrĩa megũkorwo magĩsupplyĩrwo ndawa ici. And we have a very dangerous society ĩtarakĩa mwana wa mũndũ harĩa arĩ. Nĩguo. Kana ĩgũtuĩka kĩ bata wao nĩ mbeca. Nĩguo. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno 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 kĩrĩa kĩratũma wone ciana ici ikĩbehave ũguo. Na noguo ũronete society tondũ nĩguo ĩhana. Nĩguo. Mwena wa Gacoco hingo ĩngĩ nĩ ĩrĩgĩte kuona atĩ rori tondũ nĩ ya cause accident ĩgacinwo. Nĩguo. You can see nĩ ka behavior koetwo nĩ society. No andũ arĩa maramĩka ũguo ĩ nĩ kwaga morality tondũ na ti morality magĩte nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao. Ũguo niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, aciari, arimũ na ithuĩ tũngĩhota gũkorwo twĩ stakeholders. Nĩguo. Tũgerie kũnyita ciana ici, tũgerie kũmaruta ũkombo-inĩ ũyũ. Nĩguo. Tondũ kĩrĩa kĩra affect ti kĩrĩa ti kĩu mũrona, ti ciana icio mũrona, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao mũno mũno kĩrĩa kĩra attributĩte to almost 80% nĩ drug abuse. Ciana icio ingĩthuthurio wega nyingĩ nĩ irahũthĩra drugs. Nĩguo. Na igũthũkia rũciũ rwitũ tondũ na itũme aciari ma affectwo tondũ mũciari ũracĩvĩte kanyamũ kanini ga gũkamacokia thukuru. Nĩguo. Thaa ici mbeca icio egwĩtio cia gwaka dormitory. Nĩguo. Koguo roho ũrĩa twĩnaguo nĩ wa destruction. Tũgĩcoka tũkĩaga kĩndũ gĩtagwo good leadership, ũtongoria ũrĩa wĩkuo wĩna bata na gũkorwo kũigua I am the honorable who. Nĩguo. Kana nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kĩna. Nĩguo. But handũ ha atongoria aitũ maikare thĩ magerie kuonia ciana ici kĩrĩa kĩngĩkorwo magĩtũma gũkorwo marĩ andũ rũciũ. Na wathiĩ nginya mbunge ũgakora nĩ maraitanĩrĩria maĩ na mararũa kũu. Nĩguo. Koguo role models arĩa mekuo ĩ they are totally destroyed. Na nĩkĩo tũrakorwo na destroyed youth governance and leadership. Na nĩkĩo thaa ici kwĩna effect icio cia maũndũ mau ũrona. Koguo tũrakobia kĩrĩa tũrona na maitho. Nĩguo. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ndĩrona ũratũma thukuru ici citũ cikorwo ciĩna mĩtugo ĩyo. Aha. Yes, bwana Kinuthia, nawe ndikiũĩ woni waku ũkĩrĩ ũrĩkũ wĩgiĩ arutwo gũkorwo magĩcina mathukuru? Okay, niĩ woni wakwa ngũrora ngwarĩrĩria ũhoro wa mũrerere ũrĩa mwana ũcio areretwo. Tondũ toguo bwana Gĩbũgi, mahinda maitũ tũgĩthoma, mũndũ agĩtwara thukuru nĩ akoretwo onetie bata wa gĩthomo. Ũkamenya ũgĩthiĩ harĩa thukuru ũthiĩte nĩ gũthoma, rĩngĩ thĩna ũrĩa wĩ kwanyu na maũndũ ta macio. No ũkĩrora thikũ ici mũndũ aratwarwo thukuru akerwo ĩ wethiĩ ũthome, warĩkia rĩ nĩtũgũka tũkũigĩre kawĩra harĩa. Wethiĩ ũthome, woka harĩ hena kamũgũnda hau gũka ũrĩme. Koguo mwana ũrĩa akinya harĩa thukuru ndekuona bata wa gũthoma, egũthiĩ gũthũkia hakiri cia arutwo arĩa angĩ mokĩte gũthoma, akageria kũmonia rekei tũcine, ona arĩa angĩ nĩ maracinire, mwambe tũinũke mũciĩ. No ũkariganĩrwo mwana ũrĩa wĩ harĩa wa mũthĩni egũthiĩ aikare kũrĩa gĩcagi, atirĩ wĩra araruta, atirĩ ũndũ areka, na rĩngĩ ona bithi yake nĩ gũkombwo yakombetwo ĩgatuĩka ya kũũrĩra, makarĩhio mbia ingĩ extra, mũciari ũcio akagĩa na thĩna. No kĩhumo nĩ ũndũ wa mũrerere wa mwana ũrĩa rĩngĩ ũtareretwo na njĩra ĩrĩa njega, agathiĩ gũthũkia arĩa angĩ hakiri nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo lack of importance of the education. Rĩu koguo ningĩ aciari kuma mũrere mwana o agĩkũra eke amuonie bata wa gĩthomo. Ndirakiuga mwana ahinyĩrĩrio agĩkũra, no eke ona agĩkũraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, onie bata wa gĩthomo kuma tene, nĩgetha athiĩ kũrĩa boarding school akahota kwĩikaria, nĩekũhota gwĩka mĩeri ĩyo ĩna atekũgĩa na kĩndũ kĩrĩa gĩa kũmit mũciari mũno. Rĩu nĩekũhota gwĩ sustain mĩeri ĩyo ĩna egũkorwo tabu-inĩ, ahote gũthoma. Ona tũkĩrora ningĩ gĩtũmi kĩngĩ tũngiuga nĩ ũndũ ũguo korona yũkĩte, arutwo nĩ maratengerio mũno ũhoro wa mũthomere. Ũgakora rĩngĩ mwarimũ nĩ ageria kũharakisha nĩgetha ahote gũkaba syllabus na ihenya. Rĩu koguo ũhoro ũyũ bado nĩ ũra affect arutwo mũno, tondũ aingĩ ao o ta ũguo twoiga ti andũ mendete gũthoma. Rĩu koguo rĩrĩa mwarimũ arathiĩ na ihenya agerie gũkaba syllabus harĩa ũguo, mũrutwo nĩ arona akĩhinyĩrĩrio mũno. Na kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩa gũtũma arutwo mahote gũtuĩka a kũgoma. Also tukirora the governance of the school itself, ũgakora rĩngĩ ũiguaga twĩ high school angĩ makiuga ũũ tumekaziwa, angĩ makauga ĩ mwarimũ ũgathia. No ũkĩrora maingĩ gũtikorwo mũndũ e mũkazi nĩ the discipline ĩrĩa ĩraĩcirwo, na tondũ aingĩ matikoretwo makĩenda ũhoro ũcio wa discipline, nĩkĩo ũrakora aingĩ makĩgoma. Rĩu koguo niĩ ũhoro wakwa ingiuga this is all based on ũrĩa mwana ũcio areretwo. Rĩu koguo niĩ ingĩaria aciari marere mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makĩria makĩmuonagia bata wa gĩthomo, nĩgetha ahota gũthiĩ kũrĩa thukuru ahote gwĩ sustain na ahote gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona gũikarania na arutwo arĩa angĩ kũrĩa thukuru. Na ndikĩrĩ hau tukĩehera ndeto-inĩ wĩkĩgiĩ arutwo gũcina mathukuru na gwa sekondi ta ikũmi kũmia mũndũ, hihi ũndũ ũyũ wa gũcina thukuru no ũkorwo ũrehetwo nĩ ũndũ wa ũguo ciana ciaikara mũciĩ kana nĩ 19 hakiri ciao cicokete na magacoka kĩrathi. Hihi Arĩa mataramenyete kũhũthĩra drugs maramenyete. Nĩguo. Andũ arĩa matarĩ na tabia njũru marakobia andũ angĩ arĩa maraonire mena tabia njũru. Marakorwo mena kamũthiũrũrũkano keho ga gũka either mũndũ ũmwe ararani wega kana ũngĩ ararani ũru. So ndũngĩthengia factor ĩyo ya gũikara nja mũno. Nĩguo. Given society iria twĩ nacio thaa ici, kwĩna andũ matarĩirio mĩka 7 atĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte gũthira. Koguo andũ arĩa aingĩ matigarĩte nao nĩ irimũ theri. Irimũ icio nĩcio twetereire cigaidi ciana citũ. Ciana citũ ciakĩgaidwo nĩ andũ arĩa akĩgu rĩ, megũtuĩka kĩ? O kĩndũ gĩkĩgu. Koguo tabia ici ciothe ĩ, mũico mũico irĩkũmerwo society. Na nĩho tũriuga, na nĩho tugaga andũ aya makerĩria na matũrĩrie, na thaa ici nĩ ithuĩ mararĩria. Nĩguo. Nao nĩ merĩrĩtie tondũ rĩrĩ, thukuru matigũgĩthoma, na ndomu no nginya cigĩakwo. Nĩguo. Nĩgetha macoke thukuru. So hau nĩho thĩna ũrĩ mũnene. Yes, bwana Kinuthia, we woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ arutwo maikara mũciĩ mũno ĩ, kana nĩ ũregenyũku wa mĩtugo ũkĩrĩ ho? Niĩ ndingiuga gũikara mũciĩ mũno nĩ gũtũmĩte arutwo macoke kũgoma thukuru. Tondũ warokĩte marĩ mũciĩ, mayokĩte mũno na assignment nyingĩ mũno ya kũma-sustain ihinda rĩu marokĩte nĩ ũndũ wa corona. Nĩguo. Rĩu koguo mwana ũrĩa ũrarĩ na wendi na mena ũhoti ũcio wa gũthoma nĩ ararĩ na ũhoro ũcio wa gũthoma. Ũcio nĩ tũrakĩona tuition igĩkwo kũrĩa mĩciĩ-inĩ na andũ magaikara thĩ magathoma me hamwe. Koguo tũtingiuga nĩ corona nĩ ĩtũmĩte arutwo mahane ta mekwenda kũgoma. Ũcio ona tũngĩmĩrora na njĩra ya ũritũ mũno, kũgoma gũkũ gũtibatiĩ kũrehwo nĩ corona tondũ angĩkorwo we wĩ mũrutwo na nĩ ũrenda ũhoro ũcio wa mĩthomo, angĩkorwo nĩ maikarĩte mũciĩ mũno, mwatokereria ũbatiĩ gũkorwo na the zeal ya gũthoma makĩria, no ti gũcoka mũciĩ kũrĩa ũraikarĩte ihinda rĩu. Rĩu koguo ũyũ ũrenda gũcoka mũciĩ atĩ akiugaga nĩ corona, ũcio nĩ mwana ũrĩa ũtarenda gĩthomo. Nĩguo. No tũkĩrora in this sense, mwana ũrĩa ena bata wa gũthoma nĩ abatiĩ gũkorwo akĩigua pinch ĩyo ya gũikara mũciĩ mũno, na akorwo na wendi wa gũcoka thukuru akavera up kĩrĩa aratete rĩngĩ kĩrĩa atanahota gũthoma e mũciĩ. Koguo na arutwo tũbatiĩ kuona makĩenda kuongererwo ihinda rĩa gũikara thukuru no ti makĩgoma. Nĩguo. Tondũ gũgĩikara mũciĩ na matiragĩthomaga na mũndũ nĩarenda kũrĩkia thiĩ the next step. Angĩkĩgoma atĩa? Rĩu hau nĩho tũraiga mwana ũrĩa ũtarerirwo na njĩra njega rĩu nĩwe ũrathiĩ gũthũkia arĩa angĩ magome. Nĩguo. Mĩaka ya kuoya gĩbandĩ ĩkorwo yakinya, we aime thukuru athiĩ akaigĩrwo kawĩra harĩa mũciĩ. Exactly. Ĩni no rĩu ũyũ wĩna bata wa gĩthomo nĩ arenda aikarange thukuru arikave up. Nĩguo. Nĩgetha ahote kũgĩa grade njega ona ya university. Rĩu tũtingiuga nĩ corona ĩtũmĩte. Yes, tũgĩthiĩ na mbere ũndũ ũngĩ tũkĩarĩrie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wũi wa kura nĩ gũkoretwo gwa kahinda ka mweri ũmwe mũhĩtũku na nĩ ũrakorirwo ũkĩhingwo mũthenya wa ira, na ndikĩũĩ gwa kahinda kanini tu o ũmwe wanyu twambĩrĩirie na bwana Kinuthia, ndikĩũĩ woni wanyu ũkĩrĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kana nĩ tũbatiĩ kuongererwo kahinda ga kuoya kura kana kahinda kau nĩ kararĩ ga kũigana? Niĩ ngĩũrio hakwa, ingiuga kahinda kau nĩ kararĩ ga kũigana. Kĩndũ kĩragie nĩ voter registration education. Ũhoro ũrĩa wa gũbundithia andũ wega na importance wa kũvote na kuoya kura ĩrĩa ndũrarĩ ho. Nĩguo. Nĩ tũrarora tũrona IEBC marauga matirĩ na mbia cia kũigana. No nĩ mangĩahotire o kanyamũ kanini mambe mabundithie andũ ũhoro wa kuoya kura na whatever. Rĩu nĩ ngũririkana back then rĩrĩa tuoyaga kura the previous election, ũhoro wa kwĩyandĩkithia na kĩ nĩ yarehagwo mũno ma TV-inĩ, radio-inĩ, tũrwĩmbo tũgatungwo, ũkagona tũthinema tũnini. Nĩguo. O twa kuonia andũ the importance ya kuoya kura na kũvote. No rita rĩrĩ gũtiarĩ na ũhoro ũcio, tũronire twĩrwo andũ moe kura na nĩ twaheana ihinda rĩigana ũũ na deadline ĩigana ũũ. Rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũtararĩ na importance na rĩngĩ ndoĩ importance ya kuoya kura, ndanakorwo na mũndũ wa kũmũguide ũroya kura nĩkĩ, ĩgagũteithia nakĩ. Rĩu koguo nĩ ingiuga angĩkorwo andũ nĩ marathomithĩtio wega bata wa kuoya kura na whatever, ihinda rĩu rĩrarĩ very much enough. Nĩguo. No rĩu ũrathiĩ haha harĩa ũguo gĩcagi-inĩ mũndũ ũrĩa ũrorithania kura ũgathiĩ ũkamũria akwĩra niĩ ũmũthĩ ndona andũ 10 tu. Koguo ihinda rĩrĩ andũ mangĩrathomithĩtio wega rĩ, nĩangĩrahotire gũkaba andũ aingĩ mũthenya-inĩ ũcio. Koguo hatiarĩ na bata wa kuongerera ihinda rĩu. Bata mũnene ũrarĩ gũthomithia andũ bata wa kuoya kura ĩno. Yes. Yeah. Bwana Kĩbũgiti, kĩo woni waku nĩ ũrĩkũ? Gũtirĩ ihinda rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩongererwo, tondũ hatirĩ bata wa gũboci bunda mũikũrũko-inĩ. Ũngĩtwara ng'ombe rũĩ, ndũngĩmĩre ndũngĩmĩboci kũnyua maĩ. Ihinda rĩu rĩrarĩ rĩiganu. Na voter registration ĩkoragwo ĩ continuous. Na tondũ ĩkoragwo ĩ continuous rĩ, mũndũ ũrĩa ũronire gathabarĩ ga kuma hau gũthiĩ shopping center ya kwao nĩ ĩrarĩ nene rĩ, no athiĩ handũ hetagwo constituency headquarters, oro handũ twĩtaga Huduma Center, athiĩ eke registration. Athiĩ eka registration, kuma hau rĩ, nĩ egũtuĩka mũikia wa kura. Otherwise time ĩyo ĩrarĩ njiganu. Number two, kũrĩa kũrarĩ na voter, kũrĩa kũrarĩ na voter registration rĩ, nĩ marekire, nĩ marathire kũrĩa na mareka mobilization. Na mathiĩ mobilization rĩ, na marahota kũmwĩka atĩ na marahota kũmobilize ta Rift Valley Baringo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa marathire kũrĩa Rift Valley Baringo, nĩ ndĩronire andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa maramobilizaga the encouraging to go and vote. And if you go to Baringo County, registration nĩ ĩrarĩ high number compared to Central Kenya and other regions. Our leaders nĩ marakorirwo me very ignorant about this agenda, na ndĩreciria nĩ ũndũ thaa ici tũtara front presidential candidate harĩa matakakunaga tarĩ o tarĩ ho atĩ marenda ithuĩ twarĩrĩrie maũndũ ma rũrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa marenda kura citũ, eh? And that is the challenge. Na rĩu rĩ, tondũ ihinda rĩu nĩ rĩthiru rĩ, mũndũ nĩ athiĩ constituency headquarters, IEBC constituency headquarters, and register there. Otherwise nĩ matigũtinda makĩgia IEBC nĩ wana mararĩ naguo. Wasawa. Yes, na ngĩkorwo gĩkĩrora andũ arĩa kaingĩ marakoretwo magĩtangĩtwo mũno nĩ andũ ethĩ gũkorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura. Na ũngĩrora ndeto ĩno nĩ atĩ andũ arĩa ethĩ aingĩ mũno maratanyĩtwo ona nĩo kwa namba nene matanakorwo magĩkĩyumĩria. Na ndĩrakĩmenya inyuĩ tũrakĩaria na inyuĩ rũcinĩ mĩtambo-inĩ mũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ. Hihi nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ ĩrege kuoya kura? Twambĩrĩrie nawe, Bwana Kĩbui. Nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ marege kuoya kura na rĩti nene ũguo? Ũrarĩria kĩnoria kana nĩ niĩ warĩria? Nĩwe ndarĩria, ũkorwo tũkĩambĩrĩria nawe. Registration ĩno rĩ, nĩ nyamũ ĩrarĩ intensive, na so tũtibatiĩ gũkorwo atĩ nĩ tũraboci nginya IEBC gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa ĩtara wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo makĩruta, na kũmaritũhĩria wĩra. Na mbeũ njĩthĩ rĩ, kĩrĩa ĩkĩte ndĩreciria nĩ gũkorwo nĩ kũnoga ĩnogete na gũkorwo ĩ arrogant, yani ĩgakorwo marora activities iria cirekwo nĩ government rĩ, magakorwo matirĩ satisfied. For example, nĩ kũrakwo barabara, no gwakwo barabara rĩ, barabara ici itirateithia yuthi, tondũ ona we onawe rĩrĩa ũgerete magũrũ ũgeraga mũkĩrĩti-inĩ wa bara. Nĩma? Ĩĩ. No ngari nĩcio igeraga. Na tondũ ngari nĩcio igeraga rĩ, na tondũ ngari nĩcio igeraga rĩ, mũyuthi wa kawaida nĩ araga the advantage of going to vote. Mũndũ ũngĩ atwaraga nduthi, tũbarabara tũrĩa mahũthagĩra mũno twa mĩkĩrĩti-inĩ rĩ, twa kũingĩra macinani, tondũ nduthi ithiaga macinani rĩ, nĩ thutha wa mĩeri 3 nĩ aracenjia kĩrĩa, nĩ aracenjia cũkũ o thutha wa mĩeri 3, which means andũ aya ĩ nĩ maraga services iria ibatiĩ kuofwo nĩ government. What is the propelling agenda ya kũ make sure mũyuthi nĩ a vote? Ũkorwo nĩ games, wathiĩ kũrora games, atongoria arĩa mekuo matirehaga games. Nagĩkorwo gĩkĩona mũrĩmi wa Gĩkũyũ TV twakorwo tũgĩkĩona na ageni aitũ, no nĩtũgũkorwo tũgĩgĩcokereria nao mĩtambo-inĩ kahinda gatarĩ kũraya, tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na ndikĩũĩ nĩkĩ thimũ ya Bwana Kĩbugi yagĩkorwo ĩgĩgĩka. Bwana Kĩnuthia, nĩwe twatigwo nawe mĩtambo-inĩ, na ndikĩũĩ nawe woni waku mwena ũcio ũkĩrĩ ũrĩkũ? Ah, gĩtũmi kĩa youth mbeũ njĩthĩ kwaga kuoya kura, ũndũ wa mbere matina onio bata wa kuoya kura. Ũkĩrora mbeũ nyingĩ ĩrĩa thaa ici ĩtaroete kura, ah, nĩ ĩrĩa nĩ hĩndĩ rĩngĩ ĩroire ibandĩ, nĩ hĩndĩ maragĩbũrwo makiuma secondary makaingĩra university. Rĩu koguo matirĩ makorwo na this exercise hau mbere-inĩ. Rĩu koguo no mũhaka ũngĩroni ta we ũngiuma haha ũtwarwo Gĩthumo, no mũhaka wambe wonio gũtega thamaki nĩgetha wanjie gũtega thamaki. Rĩu koguo andũ aya nĩ marabatara gũthomithio woya kura ĩno yake ĩgagũteithia nakĩ in future. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa ingiuga nĩ kwaga gũthomithio. Ah, gĩtũmi gĩa kerĩ ingiuga nĩ atĩ youth nĩ makoretwo makĩona nĩ maigĩtwo nja mũno thirikari-inĩ. Ũgakora mĩbango ĩrĩa ĩkuo ĩrabangwo nĩ thirikari na mĩtaratara, the project iria iraraunjwo, hatirĩ handũ youth kaingĩ ĩrakorwo ĩ involved. Rĩu koguo ayuthi makeyũria atĩrĩ, ngũgĩcagũrana nĩkĩ na hatirĩ kĩndũ tũkona harĩa, mũgate ũkagayanwo tũtarĩ ho. Rĩu koguo thirikari ona nĩ ĩbatiĩ kũrora ũguo, eke youth ona matuĩke the beneficiaries of the cake, the national cake ĩgĩtinanio, eke youth makorwo me part and parcel, nĩgetha ona makonaga bata wa gũcagũrana, tondũ youth makĩria wonaga nĩo maumĩraga in large numbers gũcagũrana, no macagũrana wĩra wao ũthiraga hau, project ũraigua irathiĩ kũna ũguo, no youth matiraheo ũhoro ũyũ wa project. Tũkĩrora the percentage ĩrĩa ĩheagwo, it's very minimal. Rĩu koguo youth nĩ marakĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ wĩra witũ karĩ o gũikia kura, ĩ wĩra witũ karĩ o hĩndĩ ĩrĩa mbara yendekana tũkerwo tuikie mahiga, no kumagia na hau ithuĩ hatirĩ handũ tũrareherwo mĩbango ĩno mĩega. No me youth ndĩendaga maũndũ maingĩ, youth yendaga o kaũndũ kanini, ũkomonie ũrĩa mangĩruta wĩra, ũkawake kaganda hau ũguo meyandĩke, ũkomahe the vocational training, moke mebundithie kothi cia moko meyandĩke, ũka ũmahe mĩthako kũrĩa ũguo, ũinitiate kana ũsponsor games kũrĩa gĩcagi, atĩ Sunday handũ ha andũ gũthiĩ gũtũmĩra ndawa cia kũrebia nĩ megũcemania harĩa kĩharo mathake mũbira. Yani youth ndĩrĩ na maũndũ maingĩ ĩrenda, no rĩu ũkĩrora the previous government matikoretwo makĩiguĩka mũno. Rĩu kuo nĩ gĩtũmi kĩa youth gũkĩona atĩ niĩ ndigũtinda ngĩthiĩ kũvote na hatirĩ importance harĩa kura-inĩ ndĩraiguĩkana. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ youth maragire kwĩyumĩria kuoya kura. Yes, ngatho cia mwanya mũndũ ũgwĩtwo David Kĩnuthia nĩ gũkorwo nyitanĩte na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na gũcokeria ngatho gũkorwo ũkĩaria maũndũ makĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Yes, na gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrori wa Gĩkũyũ TV, macio nĩ maũndũ makĩgiĩ mbeũ njĩthĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩaria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ makĩgiĩ mathukuru gũkorwo magĩgĩcinwo, na maũndũ makĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩaga kuoya kura kwa namba nene, na ageni aitũ arĩa tũkuma nao mĩtambo-inĩ wa Gĩkũyũ nĩ makorwo matambũrũkĩria makĩria maũndũ makĩgiĩ atĩ ũndũ ũmwe makorwo makĩgweta na kinyi nĩ atĩ ũthomithania ndũrarĩ na njĩra ya kinyi mũno, na andũ ethĩ gũkorwo makĩoneka makĩona hihi ta matakoretwo magĩkĩongererwo harĩ ũtongoria-inĩ wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, kana nĩ thĩinĩ wa mĩrandi ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩthondekwo gũkũ bũrũri-inĩ, matirakorwo marĩ amwe a arĩa maragĩkorwo magĩgĩikio thĩinĩ wa ũbangi wa bũrũri. Ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ tũtaraumĩra mĩtambo-inĩ cia andũ arĩa makiuma mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Smart wa Macharia akĩnjĩra akĩrĩ thĩinĩ mũno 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 makĩria, akiuga Shiro ga aha, Shiro ga Shiro, Shiro ga Shiro ga Saika, aha, ga Saika, Mukorogo wa Mukorogo John wa Mukorogo, aha, Mukorogo John wa Elementaita, akakimera makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mĩtambo mũno. Dr. Hook ndakuna nĩ woka kuma kũrĩa mwena wa Thogoto Kikuyu, asante sana gũkorwo wĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ. Wasike Wilberforce agakiuga akĩrĩ tuned in kuma kũrĩa mwena wa Nairobi, nĩ kũrĩa gĩcigo gĩa South B. Na ngũcokeria ngatho wetĩkĩra gũkorwo ũnyitanĩrĩte na niĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakorwo tukĩmuramura magathĩti, nĩ twakorwo tũkĩaria na ageni aitũ maũndũ merĩ makoretwo magĩkĩrĩkuo bũrũri-inĩ, ũndũ wa mathukuru gũkorwo magĩcinwo na ũndũ ũkĩgiĩ woi wa kura ũrĩa ũrakorirwo ũgĩtirihwo mũthenya wa ira. Na wengĩ ũtanagĩrĩkia ũtanakĩhota gũkorwo ũkĩonete kanya ga kuoya kura, no ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa constituency IEBC office na ũkorwo ũkĩyandĩkithia hau, hihi nĩgetha ũgakĩhota gũkorwo ũgĩkĩyandĩkithia ta mũikia wa kana ũkahota gũkorwo ũgĩikia kura mwaka twerekeire wa 2022. Nginyagia mũthenya wa rũciũ, ningĩ gĩtũka maua mangĩũraga nyũmba ya ikũrũ na mũmbi tũtirĩ makoro twetha, nĩtũmenyaga kũramata na waramata ũgakĩririkana kũrora ũcio mũrigainie nake, hihi nĩ arĩire, nĩ anyuire, kana ũrathiĩ atĩa, meciria make mahana atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ arathundũra, kana ũgakĩmenya hihi atinda nao nĩ maũndũ marĩkũ akorirwo rĩngĩ agĩkĩaria, kana nĩonire mũndũ mekwaranĩria nake. Nĩ amu twaikara mahinda maritũ, mahinda andũ marenda gũkorwo maikare makĩaranagĩria, nĩ amu mũrigo ũkĩrĩ wa andũ erĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ makĩria gũkĩra ũkuĩtwo nĩ ngoro ĩmwe hinyĩrĩrĩku mũno makĩria. Niĩ tũcemania haha ciĩhanda thaa 7 ngũtambũrũkĩria mohoro ma Gĩkũyũ mĩaraho. Nginyagia hĩndĩ ĩyo, gĩtũka Maua Mwangi, korwo na mahinda mega.